Gĩcigo kĩa Moro nĩ kĩmwe kĩa iria iheithagia kaũntĩ ya Naikuru ngumo nene kumana na ũrĩmi makĩria wa waru na iria ihũnagia mũciĩ wa Nairobi na matũũra mangĩ, kuona nĩ gatũũrũ ka arĩmi makĩria ma 180,000. No kwa mĩaka mĩingĩ thithino nene ya ahũri biacara gĩcigo-inĩ gĩkĩ ĩkoretwo ĩkĩũrĩra thĩ kumana na gũthũkanga gwa barabara, no ĩndĩ rĩu kamweneni nĩ kamũrĩkĩte itũũra rĩrĩ na mĩrũri mĩerũ. Makĩria njuge barabara ĩno nĩyo arĩmi aitũ mehokete. Irio ciothe ciauma cigeragĩra barabara ĩno nĩgetha ĩkinye handũ hegwĩtwo Kĩbunja harĩa irio icio igũbokererwo. Thirikari nene nĩ yambĩrĩirie gwĩkĩra rami barabara ya ũraihu wa kilomita 4 na ĩrĩa ĩranyitithania taũni ya Moro gũthiĩ Gĩbunja na ĩrĩa ĩrahũthĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 100. Na tũracokeria thirikari ngatho, especially leaders kuma Moro nĩ mara cooperate na ithuĩ na wananchi nĩ mara cooperate, koguo nĩ tũracokia ngatho. Kĩrĩa tũkũmera no gũkuhĩrĩria kidogo tondũ hihi nĩ ihinda rĩa riũa, koguo rũkũngũ no rũgũkorwo kuo, no by the next few weeks nĩ we are thing of the first. Oho barabara ĩno no ĩtanyĩtwo kũnyitithania barabara ya highway ya Naikuru gũthiĩ Gĩthumo na ĩrĩa yumĩte taũni-inĩ ya Eldoret gũthiĩ nginya mũciĩ wa Nairobi. Tũngĩcoka twĩhoe barabara ĩyo yarĩka nĩ twĩkĩrĩrwo matawa. Haha he gĩthaka kĩa mũtitũ Koibatek Forest. Mũtitũ ũcio andũ aingĩ nĩ mahũragĩrwo hau, twanatunyĩrwo kibikibi citũ hau, twanaborerwo mbia hau tũkiuma thoko na maũndũ maingĩ. Mangĩtwĩkĩrĩra matawa, biacara nĩ ĩkũthiĩ na mbere wega, anake aitũ nĩ marĩkuaga nginya ũtukũ, anake a nduthi na anake a taxi. Ũthũkangu wa barabara nĩ ũmwe wa mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarĩrĩria arĩmi gũkorwo makĩendia magetha mao kũrĩ tũrĩa nĩme na thogora wa igoto, kuona matikoragwo na wĩki ũngĩ o wothe.